ndiye ndiranyita gitumi kiorege gite. Ngatho ni undu wa gucoka gavana Irungu Kang'Ata ni akorwo akihingũka na umbũrania ndeto ciĩgiĩ ũrĩa akiheagwo kanya akorwo akireplace Rigathi wa Gachagua ta deputy president. Rĩrĩ Rigathi wa Gachagua akihĩtũkagĩrio through bunge ya gĩbũrũri na bunge ya senate akĩingatwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa DP. Irungu Kang'Ata ni agĩkoretwo akĩoya mbica ici na ODM leader Raila Odinga and other MPs kuma kĩama gĩkĩ kĩa ODM, no ndakorirwo akĩaria na gũconfirm kana hihi that was the time rĩrĩa akiheagwo nafasi ĩno ya kũihũria gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP wona Gachagua aingatwo. Na nĩ akorirwo akĩoya interview ya Inoro rũcinĩ. Kang'ata akorwo akĩhingũka na Kamau wa Kang'ethe akĩaria ndeto ciĩgiĩ nafasi ĩno gũtuĩkaga nĩ aheagwo ya deputy president, na akorwo akiuga nĩma that was true, na mbica icio ciagĩkoretwo igĩtherema hĩndĩ ĩyo ciarĩ during a meeting arĩ nayo na Raila Odinga, na nĩwe wakorirwo akĩmwĩta kamũcemanio mũciĩ gwake makĩnyuanĩra cai magĩteretanga, na hau nĩho ndereti ĩyo ya kana hihi no aiyũkie nafasi ĩyo wona Gachagua aikio nja yakorirwo ĩkiumana. Na Irungu Kang'ata agĩkorwo agĩtarĩria Kamau wa Kang'ethe akiuga atĩ andũ aingĩ nĩ mamwĩraga atigane na nafasi ĩyo na ndakamĩtĩkĩre, na icio ti itũmi iria ciagĩkorirwo igĩtũma arege nafasi ĩyo, akiuga we mwenewe nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie mũno na nĩ mũndũ ũĩ siasa ũrĩa ithiaga na mbere, na koguo nake nĩ akorirwo akĩĩta kamũcemanio na akĩona atĩ nĩ wega atige gwĩtĩkĩra nafasi ĩno ya deputy president agĩrĩire kũihũria wona Rigathi aingatwo. Akauga atĩ nĩma andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmwĩra ndakoe nafasi ĩyo, no rĩrĩa akorirwo akĩũrio nĩ Kamau wa Kang'ethe gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩrega nafasi ĩyo, ndanakorwo akĩheana itũmi ciake, na agĩkorwo akiuga maybe a time will come rĩrĩa explain akiuge itũmi iria harisi ciagĩkorirwo igĩtũma ndakoe nafasi ĩyo. Aya amwe makiuga go for it gĩtindwoe gĩtindwoe federa mucie angĩ nao makiuga ndũkagerie ndũkagerie kũgeria kuoya gĩtĩ kĩu nĩ wahĩtia nake mahena gĩtũmi nyingĩ mahena gĩtũmi ngũrani koguo ngĩkĩmathikĩria niĩ ngĩmani ndaigua na ũhoro ũcio nĩ ngũwĩciria.